Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto atongoririe batoni ya Kenya Kwanza mĩhang'o-inĩ ya ũmathi wa kura kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Nyeri ũmũthĩ, kũrĩa matabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ makĩendia kĩoneki kĩa ngwataniro ĩno kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri itanyi-inĩ rĩa kũiyũkia ũnyiti mbaru mũnene gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Akĩhũthĩra mĩcemanio ĩno, Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ mokĩrĩire mung'ethaniri wao wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nĩ ũndũ wa kun'gathia guikinyia ndereti hwaĩ-inĩ wa ira, makiuga ndarĩ na kĩoneki kũrĩ bũrũri nĩkĩo araregire gũthiĩ gwĩtarĩria. Nataka niwaeleze hata wakizima stima siku ya jana ati ndio eneo mingi za Kenya wasione William Ruto akielekeza wa Kenya kwenye tunaenda kwa mjadala wa bottom up. Nataka niwaeleze stima haipigi kura. Na niwaeleze tarehe 9 mwezi wa 8, hata wakizima stima, hata wakizima nini, William Ruto ndiye tunachagua. Huyu mzee si ameogopa debate jana. Unajua ameogopa kwa nini? Ile debate simuliona nikiwa pale na Martha Karua. Tulimkaranga hatu kumkaranga. Tulimonyorosha hatu kumonyorosha. Simuliona jana. Si aliambiwa akuje kwa debate akatoroka? Ama si alikimbia akaingia kwa nyasi? Ni kwa sababu unajua hana kitu ya kuja kusema, na pale kwa debate ukianza kusema tibi watu watakuondoa hapo, kwa sababu bila tibi hakuna mambo mengine yako naye na mpango. Magĩtũgĩria itua rĩa Ruto gũikinyia ndereti-ino gũtarĩria kĩoneki kĩa ngwataniro ya Kenya Kwanza kũrĩ bũrũri, atongoria maugĩte marĩ na ũma wa gũkaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuona nĩ mahotete gũtarĩria cioneki ciao cia gũgakũria bũrũri kũrĩ mũingĩ. I am asking the young people of our nation, please make informed choices. The young people of our nation, vote wisely. Vote for a plan. Don't vote for a slogan. Vote for a plan, and it is only in Kenya Kwanza that we have a plan. Atongoria nĩ meranĩire gugekirira kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre wona maingĩra wathani-inĩ mweri ũkĩte, gũkũ mokĩrĩire maabitha thirikari arĩa makoretwo magĩthoga mĩhang'o ya kamĩtĩ ya ithurano IEBC harĩ ũharĩria wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Andũ a Gĩcũgũ, wĩra witũ wa mbere nĩ kũgũithia bei ya mũtu na bei ya irio. Hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno, Ruto nĩ ahũrĩire ndebe atongoria arĩa mararũgama na kĩama kĩa UDA iturwa-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ici, makĩria gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa Anne Waigũrũ wa UDA ang'ethanĩire na Wangũi Ngirisho ũrĩa ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe, ũndũ ũmwe na gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa matanyite kũhagũra mũmbunge wa ihinda rĩrĩ kanini kega wa Jubilee. Girivotera Kameme TV, Jitogomora Wagunyam.